Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712228490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke. Gasha mwanya mwiroreri bitu wako kwa Mombies TV oro hamwe na Thigira wa Dora TV. Sorry. It's been a minute. Acha turudie mara mwisho. Iko sawa tungeendelea tu. Gasha mwanya mwiroreri bitu wako kwa Mombies TV oro hamwe na Thigira wa Dora TV. Yes. Hey, it's been a minute. Yes. Gakonyita ogeni na ngagwa ni Gasha mwanya ni uthiga na mbere na gutirorera we okorwo subscribe ni tugaga ni thengio ni njitagwo Mombi wa Shira na muthenya wa muthi ngire na post o ringi ni ahingite kiriko giake gya kuheaga content maita mere o wiki na ni njone tuguthie na mbere na program iria aratwirire kana atia. Yes. Hi. Thank you. How are you? Kuhiana atia? Kuti na oru. Uri okuo? Ndiri okuo. No murahura inegene na kuja. No turahura. Urathi atia? Turabite turathie mahoya. Ndiako ni yenyere utengerete muno. Niki girathia na mbere. Ni mahoya ma bururi. Kamahoya maguthura nago. We, ndire kwacokire gukihana atia. Kihana riu turaruga. Poleni. No kono maragikinyire. Ngai ni ari njira nyingi muno cia mahoya. Tokoroma irari part ya mahoya. Etuguo. Tondu ya ndugwa ni mararia. Ngai ni akosaga kiundu. Ni mambitie wega, riu makirekerera nirio. Niki giathukire thakio ni maina ni ahoero. Ni akinyi. Tokoroma mahoya macio mathondeketwo ni undu wake. Na inyi mugitora Dorcas. Riu hau ni wa ona. Tokorwa thiite kuhera mehia make. Ndendo twire kuningana nawe. Yeah, no. He kindu kimwe ndirenda agikuyu aitu mambe mamenye. The scenario area yari kukanire koretwo ku twina inegene ringi muno mara ruto athie mara thirikari akasongo whatever maundu macio marario he kindu kimwe ndirenda riu twike ni tunegenire muno riu tukire tumathe Ngai tutigire riu twambe turie Ngai kiuria tuguthomaga umuthi kanitha-ini witu horo wa Jehoshaphat. Ria Jehoshaphat erirwo ni Amoabi ni maroka Ayunani ni maroka na andu akuma mwena wa ruguru wa Syria ni maroka kumahura na akiro mbuto ciao nene na cina hinya muno. Kiria gekikire ati Jehoshaphat ta muthamaki acokirie andu na kanitha-ini. Amacokia kanitha-ini ri akimera mehinge thiku ithatu nigetha maigue Ngai arenda kuuga atia. Wa mbere tumbe tuhere mehia maitu. Ngai ni atwirire na agitwirira muthamaki agitwira ni egutwamurira muthamaki na ithu tukimukararia ta Gikuyu tukimukararia ta hunjia Ngai tukimwira aca ithu turenda Ruto na ndugatuiguithie story ingi riu na nima ni twamutindikire nginya tukimwira ndugatuhe story ingi nake tondu Ngai ni muigua ri ndatuheire story ingi agitunengera Ruto riu Ruto ri uria tuonete ni atugaruruka ni acenjia ni anja gumuhinya riu ri no muhingo ngumwanegenaga mukimwiraga uyu niwe ati ni maobi si uchawi tugicoka tukinaka ngete tugokira tene tugathure Ruto na ndona wikirite nguo hano uguo othie muno unaigua ni tuokerire tene to tutiendaga kuiguithio. We never sought the opinion of God. Tondu kiambere kiria tungiekire ni Ruto nioka Raila nioka hari ungi wari ho mu pastor nioka na aria angi ni moka ni hari wa bangi ni tungioririe Ngai opinion yaku ni iriku but we never allowed God's opinion on our decision. We commanded God. Ni twamekire a lot of noise na still Ruto aigira into power no turameki nigene. We are still making a lot of noise. The reasons we cannot understand to tutiramenya
nitwemekire mistake nitwaje kunegena ati uyu ti uria twacagurire ungiria rais no make mistake ri nduthiaga na mbere na kunegena ucokaga maruini ukoria Ngai ni ndahetirie na ni ndahera mehia makwa riu ta kenyite guoko unyonie ni kutororete wanyita waria rais mistake yaku ri nduguthi na mbere riu kwina inegene ringi Maina Njenga Gachagua Waruingi Mobi TV all over wanyita gukirago Ruto ni arihite Maina nake mundu gwitwa Gachagua ni ekete ate you see maundu maya mothe ri ukaigwa mukurari ngorino niciengata mundu gwigutotea kiharo kuthi kiharo ihura kuria kungi ni mathie ni manyitana ni mbeca irutitwo ni kirutitwo riu ni inegene riuru muno ritari na bata na ritari na mwerekera riu kira kiagirirwo ni riu ri tu Maina Njenga ti Gachagua ti Waruingi ti andu aria angi ni kwamba ithuĩ othe tucoke maruini turie Ngai ni twakuhitiirie twambe tuhere number 2 tucoke kuri Ngai tumurie atiri wendaga atia riu nigetha aturiwind Jehoshaphat riria acokire kanitha-ini ri mathire makihoya thiku ithatu marikia kuhoya thiku ithatu ri Jehoshaphat akianjia gutariria Ngai na kwira Ngai agitwara mateta make mbere ya Ngai akiririkania Ngai irekaniro ciothe akiririkania Ngai ati Ngai we niwe watwirire itura riri we niwe waturehire guku andu aya marenda gutuhura ri we niwe wagiririe maitha maitu mamorage we baba ari niwe wekire we niwe murata wa Abrahamu murata waku ri ni mwarikiriko na ni mwarikanire mukirana atiriri bururi uyu ni wa munengera riu baba ari tondu niwe wekire uguo na ni watuhingirie ri ko tangigituiguira tha ndukareke tuhurwo ni thu ici marikia mahoya macio na matata macio ri he kindu giekikire mundu gwitwo Jahazariel munabii wa Ngai agitumwo ni Ngai kuri Jehoshaphat na ciana cia Israeli makiro inyuĩ mwĩharĩriei Ngai nĩigua mateta manyu Ngai nĩigua kĩrĩro kĩanyu na kumania na ndagĩka ĩno mũtigũthiĩ mbara-inĩ mbara yothe Ngai nĩamĩoya nĩngũmũrũĩrĩra nĩgetha Ngai aintervene rĩ tondu tukiri ahoi Ngai ri na tukiri endi Ngai ri nigetha Ngai aingirire haha gatagati ri ni gutiga mehemehe Maina atige mehemehe Gachagua atige mehemehe Uhuru atige mehemehe Waruingi na Mobi tutige mehemehe tunyitane ithuothe mwega na muru tuturie maru turie Ngai direction tondu Ngai niwe ena solution na tungituria maru rucio kana tukinina thiku ithano kana thiku igiri kana thiku ithatu Ngai ni gukorwo atuhete solution ni agututumira murekio na ni agutuhe solution na ni tukuma thina-ini uria turi tondu turi thina-ini na ore tuguthi tukinegenaga niguo Kasongo eguthi akiumagio ngoro ciana cia Israeli ria mathire magithi kwe Farao makirorekia Farao akiaririo akiro rekereria andu a Ngai nake Ngai agithio kwe Farao akimumia ngoro tokorwo hihi Ruto ni kumia romio ngoro ni Ngai nigetha twambe tucokerere Ngai nigetha twambe tutige kainegene tondu the moment tukamenya Ngai ndanegenagirwo Ngai ndathagwo Ngai nderagwo ni tuikare thi atutare that's the moment tukuona kiria maundu mega na niguo Kenya itu igucenjia na mundu ta maundu macio marekwo ni Maina whatever he's doing is completely wrong for the community is completely wrong bururi ungigaiteka thakame kana ungigatuika agiko itu ni mekurwa kana Kenya rwe whatever kana ni Mukalenjin itu thakame Mujaruo itu thakame Muluhya itu thakame it is not acceptable to shed any other blood Wanita no matter Kalenjin Kikuyu it is not acceptable twagire kuhunjia thayo twagire gutangatha thayo twagire kwaria horo wa wendi wa Ngai tondu mutengerio na mutengerania gutiri utahumaga gutiri kundu tungithie kuraihu twathi na mbere na kunegena gutiri kundu tungithie kuraihu twathi na mbere na guthukiria micemanio andu aria angi number 2 andu aya ni kurakara marathi na mbere makirakaraga ungirora temperatures cia Kenya cirathi ciambatirite oro kahora slowly but very sure uguo he handu he gukinya andu marakare na andu marakara ni makaumira barabara nu kambiriria kuhurwo mundu ukambie kuhurwo ni mundu gwitwo Maina Njenga na mboto yake iyo arathiururuka nayo
tondu mbuti yo tha ici ri andu ni maramimaka andu acio ni maramenya ni athika kia ndutu andu ni maramenya ni akorogoco andu ni maramenya ni akia maina nyahururu andu ni maramenya ni amoro tondu andu acio marakorwo maumite kundu na kundu nwanyita ni maramakwo tondu ni makiwekaine ni ituru ni moikaine ituru-ini riao kungikaumira kiundu ta kiria kiumirite hingo ya micuki makaugiririo ni andu othe ni kiria ndenda guthaitha na kuthaitha Maina ni ati desist eherera confrontational activities reke tuhunjie thayo twetitwo tuhunjie thayo twetitwo tukorwo gatagati-ini ka mwena uyu na mwena uyu turehe andu aya hamwe nigetha tumonie uthamaki wa Ngai uria hiana na uthamaki wa thayo uria hiana tutigo succeed twaga guikara na njira yagirire tutigo succeed twaga guthi kuria kwagirire tutigo succeed twaga kuona wega wa Ngai tondu nitukuhitiria ciana nini tukuhitiria atumia akuru nitukuhitiria athuri nitukuhitiria bururi witu na bururi witu riu guita thakame ringi thiini wa bururi uyu ni kurehe king'uki kurehe kirumi kurehe mbara kurehe thahu thiini wa bururi uyu bururi uyu ni bururi wa bata tondu ni uri na revival Maina tiga kwenda kuhuthika kuonekana turagiria revival ya Ngai tiga kwenda kurugama gatagati-ini ka Ngai na andu a Ngai tiga kwenda kurugama kuonekana tari woragiria andu mathina kuria magirwo ni guthie tuhunjia thayo tondu ni ui kuhunjia thayo reke tuhunjie thayo. Wow, ni waria uhoro wa thayo na gwiciria that is the best. No turio haha thayo ri akurino maroragira mwene wa mahoya hihi kuringana nao marugaga iyo noyo njiriri kuhonia bururi witu na mahoya maya ri ni tuona ni ma distracto ona tungiwa tha ici ona ni ahunjio the manyitane manjie kuhoya no kuona atongoria tondu na mutumia wa Rigathi no mutongoria nake na njira yake no erikinye mahoya-ini maya koguo at the end of the day mahoya na mo mararigiriria gukorwo ringi hari mundu go sponsete mauma political ni kuonania ati ona atongoria othe magirirwo ku abstain hari mahoya mothe ma ndiko ndauga ti ku abstain ti ku abstain kira kina bata muno ni kwenda ndauga atiriri twambe tuhere ithuothe tuturie maru o hari uri wambe tuherere Ngai ti gucokaniririo hamwe uguo maracokaniririo riria Ngai anjaga kunina itura ria Sodom na Gomora aria athire guthaithwo andakanine itura riu augire atiriri nengerai andu 50 aria matari mitigo-ini iyo magicario makiaga akimenengerai 20 magicario makiaga nengerai 10 magicario makiaga nengerai umwe korwo ni kuonekire umwe Sodom na Gomora ndingiahire Wanyita? Korwo ni kuonekire umwe tu Sodom na Gomora ndingiakire atia king'ang'a kia mahoya tigo kwaraniria na Ngai yaca guthie kuu Nyeri kuhate mahoya tutwacokanira ati ni mahoya ma bururi tiko kwararia Ngai kurabatara o andu eri tu intercessor mundu umwe tu uwe kwaraniria na Ngai aririe Ngai na maundu macio mathire wanyita mbogo nyingi itire rathi na gucokanirira icio no siasa ta siasa iria ingi mahoya macio mareko ri ni ukora mutheri hatire Ngai urahoyo wanyita hatire Ngai urahoyo ni mundu munengere mbeca thioka organize na uke na ng'ania uka nigetha tuibie undu uyu woneke ni undu munene ucio ni ukora ni hypocritical prayers wanyita that's not genuine praying. Genuine praying ni riria muikara hamwe inyuothe andu othe a Ngai metwo Rigathi ucio etwo andu acio othe metwo Uhuru etwo ona Ruto ri etwo mucemanio-ini uriku ukiri wa mahoya na turahoya Ngai murathi kuhoya uria kumunywo giti niki murathi kuhoya uria kurumwo niki murathi kuhoya guthondeka formation ingi niki kiu ni kigongona kingi girathondekwo kigongona kina ungumania nwanyita ndaru riria mathire kuria Murang'a mahoya ri tondu andu othe mehithanitie na mahoya ri riria mathire Murang'a ri Rigathi arugama njukwa-ini ri mitambo ikuhorio uguo niguo Ngai augire yahoririo niki Teguko tugwitanite mahoya na mundu uri utumite mwitane mahoya ri ngai saitani kire gitumite mahoya metwo ri ni gioka ni saitani agioka guku kanitha-ini aingire hare nyone we no saitani ri gukirugamia uria wothe ndireka
nyambe ndimuhoere nyambe ndimwaririe nyambe ndimwira riu tondu ni wokari ona thina uria we bururi wa githira ona makanitha ma kihingo subject ya kiria giekika ri kingiuka ri hau ri thina wa githira. The problem is the hypocritical prayers. Ni mahoya mena hinga mena wenji no kuri tondu ni mbeca cirauma State House. Nwanyita ni mbeca cirauma ki State House nigetha muoneke ni mura support, muoneke ni murahoya na muoneke ni murahoera Ruto kana ni murahoreria tondu the entire thing ni uria Mount Kenya murima ukuhorerio nigetha utonyeke. Tondu yake ni Maina ni akirwo ni ogutwara athiki ateti Central yare magiririo matigakinye. Ndirenda gukwira mundu uria muteti ona omwe ukugeria engiritekanie na Maina ati ni agutwaro aratwaro Central Dakar Central nwanyita akahuro tari akurira mundu wothe ukugeria kwigiritekania na gwika against uria mugikuyu agirwo ni gwika ndiakwira it will be so tough for them, it will be so strange. Riu muteti wothe ri kahinda ga gucenjia kahinda ga kwirira tondu kariho ni gaka macoke mwena uyu ungi kana matuike neutral matangathe ni mahera mehia mao tondu uguo no ni witagwo public opinion. Nwanyita tuthi na public irauga atia na uria Ngai arenda twahota kuicokanirira uguo ri ateti mutigathi gucaria Maina mukahuranirio nake na gaka ti kahinda kari andu metigirite Maina mona gatangi kondu gaji vacha guguthuka muno na gwathuka ri acio marathimisha manio na Maina ri magacaragia gwa kwihitha makaga magacagia karima gakwe nona uria nyawirite itumbe nguirite itumbe uria ihithanagia na karonyeki egeci ye tondu maitho mamagini fa karonyeki gakona tari ruthingo uguo niguo makageria gwikati niguo makageria. So I will not wish tondu agenda ya Maina ni propagated ni andu megutwa Sudi na ria ngi nio marakida kuyukirwe. No, this time uti mugikuyu gwita thakame. This time uti mugikuyu kuhura mugikuyu ria ngi. This time unity of purpose will be there. Utire mundu ukurugama gatagati-ini ka mugikuyu na mugikuyu ria ngi ka mumiru na Mwembu megukorwo mahiana atia na riu mundu uri uguthi kurugama against ni akahinywo no kahinywo na njira itari njega njira ya matharau na gutire kindu kiuruta ukiukirirwo ni muingi o hari ori tondu kona peace. Nironi mundu gwetwo Kimani wa Moro na mundu gwetwo Icung'wa aria ma supportaga motion noni ria mokirirwo makigeithio ugu nogu guguthie niguthukire na gwathuka ri kiundu kiu ni kiuru ni kimurimu kiuru ni disaster ni kimurimu gioka ni kiwevu na kiwevu gitithakagwo nakio mundu ndathiaga against the wave aigiraga wave-ini tondu kiri mutongoria ri tugatwarana. Wow. Maina ni acokete kumira magongona-ini mothe turi hau hariwe gutire handu gwiciria hari na crowd araga kana okaga andu ake. Is this danger kuri community tondu ni rigwa akenya makiuga uria metagwo tene ni macokereirie uria kwagire ni atiriri ena right by all means ena constitutional right ya kumira kwaria gutangatha. The problem area ari nayo araumira niki na aumirira haha niki interpretation yaku na weri irauga atia andu aya ni macokete andu aria maturuithirie ni macokete andu aria maturagaga ni macokete andu aria matuhuraga ni macokete. Riu kiria arathondeka ni go profile ara profile anake aria mamumite thutha ni kuma profile ara ma profile nigetha magacoka kuhurwo uguo no gukorwo hihi aria mara mupushi o haria mara mupushira ri mara mupushi nigetha kugie na kaundu ta kau tondu no kuririkanaga Ruto agika campaign Nyahururu ri ni mathite guthukia mucemanio wake na Ruto ndarekagira Ruto ndohagira tukoro no gukorwo ni kumu profile ra mu profile nigetha ahote kumuthinja amumenithanie na andu kwao tondu ni kumeno rameno ni andu kwao uri agato kumuringa ri reke aringwo ani arenda gututhukiria no ikorwo hiana uguo ningumucaria Maina ningumucaria ninjui ni tukuonana nake na ningugeria kwaria nake nigetha ndimwire haha hena ugwati na kiria urageria gucokia ri ni ugwati mutheri
ni ukwati kuri ginya ruriri rwa Gikuyu. Wow, turi o hau ri nigetha tuthie na mbere tukirikiriria ri. Muthenya ucio kwari na mahoya ri. Akuri no mwe mari kuu, amwe angi ao makioneka State House. Na gwakinya ni guku crowd kana a Kenya ingi riu matiuragira atongoria tondu ni makicenjirie moragira uria atungatiri marauga. Riria kwagia ati amwe makiri mwene uyu wa mahoya na yangi me State House. Hatiri ringi atironania ringi kuri kuona Ruto is not crime. Wikara thina Ruto is the president of Kenya. Hatiri crime. Acha ucio ni muthamaki no ena kirauni no ena federal ya Kenya no ena State House. With the visiting the president is very legal, very okay. Na dosho madire kuona president ni mena democratic right to meet the president. Na shomale Nyeri, they had the every right to go and visit. Conscience yaku uri we wathire ku uri niyo ina fata. Nwanyita dhamiri yaku niyo ina fata. Ugethi wathire muthenya ucio niki riria andu aria angi mathiaga na guku. Inyu mwathire na guku mwathire muthenya ucio niki riria angi tondu ngorino icio ni ciwaine. Nwanyita ndindaga kwaria wa ngorino tondu ni njui ngorino ti ngorino. Nwanyita ngorino ti ngorino tondu aingi ao ni aratakwa na ni miito mitheri. Ni maingi ni magay aria angi ni lesbian. Aria angi ni ajuju aria angi ni ndimoi no ndirauga othe no 90% aria njui aratakwa aria ndotwa na korwo tukikuruhana handu na handu nio mendagia bangi mekirite iremba-ini ciao nio marahura umaraya muthenya ungi ndironire mundu ungi akirwo arari kirabu aria abidire ohore kiremba nigetha matige kumuona arari kuhunjia kirabu ndari kuhunjia nikirari gwika kirabu na ti pastor maria mekagwo gicunje kia 60 kana 70 kia ngorino ni mikorana ni mitu. Wanyita ugo kutarati andu aya giki ni gitambaya na gitambaya mundu ni wokiheaga meaning. Wanyita gitambaya giki kiu mohaga muto no ndigitwe dustbin na kihate haha. Wanyita gitambaya kiu no ndigitwe uthingu na gikorwo ni uthingu. Gitambaya kiu no ndikiohe mutwe nigetha ngire haria ndenda gukira tondu na karathinga makiohaga gitambaya kana matiohaga ni mohaga gitambaya. Riu ukora wa andu aya ri no ndirauga othe ri ni ukuona kure State House na ni ukuona guku ukona ni hari na weji no kuri andu aya ni maruaga ningi ni kuri kiama kimwe kia Korino kima controlaga acha onoko ni makanitha mathia kanitha ta kanitha iringi ugo ndugirireirio gukorwo kuri ori ndugirireirio gukorwo we mwena uyu kana we mwena uyu tondu uyu ni Maina wa UTC wathondeka mahoya na ni ku invite dana kwandikira marwa na acio matitwirite atiriri ni kugirio magiririo guthi mucemanio ni muthamaki wa metire ukai ametire mathi makirana uria meranie no moi na nigetha mahurwo bicari moneke makihurwo bicari muthamaki niki endaga kuhuta. Nwanyita nu itigire bakirario haha ino ni andu a Kenya, citizens ya Kenya marahuthika ni undu wa agenda ya mundu umwe mukoroku. Turekiria hau. Wow, tukirekia. Tindaga ukirekagia. Nike mwisho biu. Tukirekia ni turonire uria wari president Uhuru wa Kenyatta. Ni aracokereirie o ringi na miario yake rari mugaru muno no ri aritie last time. Rita riri arerire Gen Z matigetikire indo ciao cikorwo cikiyo ni atongoria aria mari ho thaici na aramera maumire indo cia Gen Z ri Gen Z ni ya Gen Z tama describe na miaka Dija 97 ya goikuruka ginya ugo ni andu miaka igana average ri 20 what 27 gucoka na thutha riu ri nguria atiriri we tondu wi Gen Z ri mobi ri niki wina kio tigaga kamera tena nduri na kamera huthagira thimu reke andu mamenye na muteithie muiritu uyu tondu ni arerutaniria ri tumuteithie tumucangire tumugurire kamera athuthagire thimu na ni opo
Samsung. Ni Samsung, at least yo ni ya gwika kende ya kwamba bateria. No ni to ni hakwa ni go lead to kugurira ka camera. I will lead that. Nwanyita ni moigwa inywe muteithie kairetu gaka ni kerutanĩirie ni kangire kuria koinange kangire kuria street ni kagika maundu macio mangĩ ni uramona but ni a decided gwikana na content na guthondeka content yake which is positive ino ni agency tigaga kamera gake na kona tukuo twekirite ndari kindu my ndenda gutwarithiria hau ati tigaga t-shirt kau na kamabuto gaka na tukuo tũrĩa twĩ nyũmba na rĩngĩ gatanda gaku na ka screen karia wĩ nako ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ mujensi ndari na kindu riu nigetha baba itu Uhuru agency magitire indo ciao ri ni indo iriku arauga na arera ngena atiriri ata we wamuke mugitire indo ici ni tuthigineire niki uthigineire thithineire no dokwa baba itu ni mathithineire arari agency mugitire indo cianyu ni indo iriku muragitira cianyu ni hari kindu gya kugitira hatire kiria areka ri arenda kumobilize boto ya kugitira indo ciao na nikio agweta nginya mwari nigetha mwari oke atuike mutongoria a prepare mwari ni undu wa giti kia rucio andu acio ni monaga kuraihu na manjagia mibango yao kuraihu nyanyita hatire kindu agency ki hau kiao marathi kugitira ni indo ciao ile marauga hard won indo ici twethete na ruo indo ici citũ agency twethete na ruo anyita tucigitire mutigaikare thĩ oro ũguo mũndũ oke mũtunya indo ici twethete na ruo tutire ho aca nĩ indo ciao ararĩirie ku aregaga kwarĩria kũrĩa kũngĩ nĩkĩ ararĩirie ku mathiko-inĩ ma family yini tondũ nĩ indo cia family marenda kũgitĩra ndio ke interpreta gore renda na lego tutikagure guoya na mutikagure guoya mugitire getha mugitire indo ciao ni ndanakorwo mwakorwira indo icio ciao nyanyita ndanakorwo mwakorwira indo ciao na cikoragwo citũ rĩrĩa cirĩ ũgwati-inĩ no maigĩrĩra metha igũrũ keki anja kũrengwo gwĩtagwo kĩmara mario gĩtagwo mũkora rĩrĩa mũngĩkoragirwo piu nĩ mĩcũkĩ mũngĩkiwa supportete Uhuru igana kwa igana mugikiwa wahura ni twatwarire Uhuru barabara igana kwa igana no ndagika ya muthia twetirwo mikora gite kioneka tutiakuhiriria hau ringi riu nigo andu aya manjirie ku rebel makenja kunegenaga mwatuhenirie niki micokia kireo hau akirwo mathinje othe koguo nikio Gen-Z irakuonio na mwari uri waigua Uhuru aking'ang'ana kuria ciana iria cioragirwo kuria ciathire ciana ingĩ cira abducted ri ni ararutire statement yo nemwe nikigira tu marute statement ni undu wa indo actually ni aramakiria andu muno tondu aronekaga ta acokire mwena uyu ningeroka araria mugaru uguo niguo tuthakagirwo hakiri gaka ni kahinda karitu nao na nikio marageria guthaka hakiri mwena uyu makageria guthaka hakiri mwena uyu no gaka ni kahinda karitu andu ni matuite matua wanyita ona ni ndingigeria kuhenia andu ringi na ndingetia kuhenia ki tondu tuana henania na riu ndungihota ringi tondu andu aya ni ugithii gutumura kanua kumera kina ni marakwira ni marahena nduonaga nginya content ini tungihetia karaini kamwe ona meha mandikite makwa ni 1987 uguo tondu andu aya ni ugi ti aitirimu ati ni ugucihenia ringi kahinda gaka marenda total liberation. He ona muthi ndona nduri na time content yumanene muno Trump ni arogama na uga egutambura two female and a male ugo niguo taugite na riria wokite haithite gudakwire Trump ni egushinda na ashinda ni akarugamia ungai Trump ti mwega ti mundu mwega no roho hari roho ekiritwo ni ngai ni ekunjuga na ndikero na nginya guku muno kuria muno ekwambiria kunjuga ni bururi uyu ni ekunjuga nigetha kigongona kia ngai kirugame ucio niguo fata wa Trump gucokio giti-ini ni undu wa bururi uyu ningagutariria gitumi tondu ucio muraihu muno ndariria no na content yuma nyingi ni hari hatari time ni time hatari ndiogoka ona kona rucio kana muthenya ungi you are very busy no ndashokia gatha gwiciria ona hau
next time nĩ magakorwo metereire mo yeah ndukore muno ndikora muno na ndugake ndirĩ busy ndagwĩtĩkĩria ndirĩ busy uke onoko nĩ rũcio oke orĩa Ngai egũkũhingũrĩra uke tutwarithĩrĩrie rĩu hau ĩkĩraga kwĩro wow tutinarĩkia sawa nĩ ũguo yeah thank you muno na tukĩrĩkĩrĩria no ndĩmeraga no tũrathiĩ na mbere na ku visit Bess Masako nigetha magagĩũka mũndũ wĩra wake arĩ thĩ agagĩcerera ofici ĩyo mũkahota kwaranĩria wega na wĩra waku ũgacoka mũkaiguithanĩria kahinda karĩa ũrĩgĩkoragwo ũgĩkĩrĩha kana atĩ apostle nĩguo wow na tũkũrĩkĩria hau na ngĩrĩkia ndĩmũririkanie tũkoragwo na kambuni ya Gĩkomba Pure ĩrĩa ĩhotithĩtie kũrehe ũhũthũ harĩ wendia na ũgũri ũrĩa gwaku nyũmba ũrabatara gũthiĩ harĩa Play Store download yoka thimũ-inĩ yaku ũrĩ endagia kana ũkagũra ũrĩa gwaku nyũmba oho tũrĩ na thibitarĩ wa Nairobi Outpatient na tugacokia ngatho mũno wakĩrĩkia kuona tigĩrĩra nĩ wa subscribe na watutigira comment yaku hau comment section -inĩ gũkũ nĩ kwa Mombis TV na kwa Thingira Wandũra rĩu ona hau gũthiĩ hau Play Store megũthiĩ rĩ mathi ma download Bess Masako ma download Bess Masako nimekuona rũgano rwa Bess Masako na nimekũrathimwo njĩtagwo Ndũra wa Rũingĩ Apostle na gũtangĩria ũguo ningĩ kwĩrĩte ngoragwo thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo Coffee Plaza na Coffee Plaza barabara-inĩ ya Railway Lane Railway Lane kuma harĩ bara ya off Haile Selassie Avenue nĩ karĩtwo kau ngũcaragia ka off Haile Selassie Avenue Coffee Plaza ĩng'ethanĩire na mbathi cia Easy Coach kana Ena Coach hakuhĩ na railway station woka nĩ nyũmba ya green na yellow ĩriganĩtie na nyũmba ĩtagwo Coffee Plaza Kahawa House na hau thĩ wa Kahawa House nĩ kũrĩ bengi ya Equity tigana na bengi ya Equity tondũ kũrĩ na mbeca wĩigĩte kũu ndeigire mũigaga Bessima uke na haha mbere hanini he nyũmba ya green na ĩhakĩtwo rangi wa green na yellow ũingĩre thĩinĩ nĩ ũgũtokora kũu ngorofa ya mezzanine floor nĩ ngorofa ya itonga tawe na Ngai nĩ egũkũrathima nĩ nyonaga andũ kuma Monday nginya Sunday one on one nĩ tũcemanagia nĩ tũrĩ deliverance services twĩkaga kuma Monday nginya Sunday na Ngai akũrathime na Ngai akwende na Ngai agũtongorie nĩ ndakũhoya na gĩtĩo mũno mũirĩtu ũgũtwo Mũmbirĩ page yake nĩ ĩrathiĩ kahora mũno nĩ ndagũthaitha tu subscribe subscribe share hotaga gũshare na ũcoke ũlike na rĩu rĩ tondũ nĩ tũhĩtagia tũrĩ andũ tũtikoragwo twĩ 100% sure na content ĩno tũkoragwo nayo rĩngĩ nĩ ngũkũhe nĩ ngwaria information ĩtarĩ correct tia kũnuma tia kũnjarĩria ũru tia kũnjĩra maũndũ moru we just correct me njĩra atĩ haha rĩ gũtiarĩ 87 nĩ 97 kana nĩ 78 just as simple as that we are all learning we are all in school I need your advice you need my advice so let us work as a team do not abuse abusive language does not pay ndĩgũteithagia but when you correct me with love I become a better and a greater king the way you would want me to be wow nĩguo nĩ njũĩ Gĩthũngũ na Ngai akũrathime mũno by the way nĩ nyonaga ũkoragwo wĩ very busy na nĩ ũgeragia nĩguo ngoraga wĩihũranĩrĩirie andũ haha na ndirĩ ndona ona mũthenya ona ũmwe wagĩte kwatendera andũ acio koguo ona we Ngai akũrathime mũno asante sana ya na ndacokia ngatho no gĩkĩre namba ciakwa hau thĩ no nginya ndĩmekĩrĩre lazima God bless you haya bye bye